Muikariri giti wa kamiti ya bajeti Ndindi Nyoro augite kigina kia bajeti ya mwaka wa 2023-2024 nigikuongerereka na ciringi bilioni 2 niguo kubutithia bururi kuriba mathire kugacirithia tabarira cia uthii wa na mbere gatagati-ini ka mangi. Maundu maria maratumire tuongerere supplementary budget wa mbere ni tondu ni turenda kuhe thirikari mbeca cia kuigana cia kuriha mathire na ni turongereire ciringi bilioni 145 cia guthii na mbere kuriha interest rates ya mathire ma bururi. Thutha wa giikaro na aikariri ite kamiti-ini itiganite cia bunge, Nyoro augite mbeca iria ikuongererwo kigina-ini kia bajeti igutwarwo bunge-ini iria iri na unyivu wa mbeca ta urimi, kithomo na ugima wa mwiri. No muno makiria maundu maria turongereire mbeca mega muno makiria ona maria mangi makiria ona bata ni ati ni turongereire mbeca bilioni 4 kuri urimi wa kahua cherry fund na bilioni icio 4 na iguthii na mbere na guteithia arimi othe a kahua thiini wa Kenya. Nyoro augite ona gutwika nyongerere no ni ironeka ta ingikorwo ikiritubiria Mukenya murigo, thirikari itire na itanya ria kuongerera magoti niguo kuona mbeca ici. Uria tureka thiini wa budget committee ni kuriarrange kuria mbeca iria ihuthirwo tugekira maundu maria turona magukorwo na umithio wa naihenya muno, na haria hangi hena mbeca nini turongerera icio tikuma uhoro-ini wa magoti ni tondu thiini wa deficit itu harari ona mwanya noho turongereire kanyamu kanini tondu tutirenda andu aria tutungataga mathie na mbere na gukua murigo munene. Maya mokite riri kamiti ino yugite ati ugukinyira riu mathire ma bururi ni mambateire kuma tiririoni 10.25 kumana na kuambatira kwa thogora wa dola. Ngiribotera Inooro TV, Njetago Masi, Wadia wa Murithi.